Akĩrugũria waki wa nyũmba 240 mũgũnda-inĩ wa riri wa Tirisi Limuru, Minista wa Home augĩte atĩ nĩ marehereria aigithia kĩũmbe magoti ma mĩgũnda makĩria arĩa maraigithia harĩ waki wa manyũmba nĩguo gũteithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gwaka nyũmba 250,000 o mwaka. Niĩ ta waziri njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa component iyo ya affordable housing nigetha ndĩmere nĩ tũkũmahe support yeyote harĩa mariona thirikari kũringana na watho harĩa ingĩtĩkĩrio nĩ thirikari through watho nĩtũkũhota kũnyitanĩra nao. Gũkĩrĩ ũguo aigithia mĩako-inĩ magĩkenera mendekithia ma kwehererio igoti harĩ indo iria ithondekaga thimiti na indo ingĩ cia moko, makiuga nĩ mekũhota gwaka nyũmba na kwendia na thogora mũbacĩrĩre nĩguo Akenya aingĩ magĩe na ũikaro. But for us, we are saying is there are aspects of it that are actually, positive for developers, because there's been reduction in some of the youth, basic things for our production, for cement, for steel, which go into our construction. So it means we can develop houses more cost effectively. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.